Kagone na nyuke mwisho wa reli Magagwe siungangweleo gukinya mwisho tayo Bugene motari onayo ikumbini no ulile Bugene motari onayo ikumbini no ulile Nerieno ya na nyuke ya kagomya kaya tene Nyuende kuma kwao yendagwe kinye miru Makinya na nyuke maisha makiagira muno Joina ikina ikeno midembe kingia Nayo mapweki urare ligikinya mudia Nayo mapweki urare ligikinya mudia Nerieno ya na nyuke ya kagomya kaya tene Nyuende kuma kwao yendagwe kinye miru Makinya na nyuke maisha makiagira muno Joina ikina ikeno midembe kingia Nayo mapweki urare ligikinya mudia Nayo mapweki urare ligikinya mudia Kimambo na olaigwa Ondelaigwa kajoni Nango dia kuye yaga na mambele Nango dia nango dia kuye yaga na mambele Wembere ne tudiri kini oranyi tiyogeni Wembere ne tudiri kini oranyi tiyogeni Tabange onerago kirandure jirago Nayo mapweki urare ligikinya mudia Nayo mapweki urare ligikinya mudia Asante wega. A good one, a good one, a good one, a good one. Shunga maisha gukoni na nyuke mwisho wa reli. Shunga maisha gukoni na nyuke mwisho wa reli. Akirene weekend ni Friday. Weekend tukoga Friday tukoga na the weekend starter. How are you doing? Hora wako wanywe we fitini de fiti wega ta wega ka hiki. Akaigira kaikira getege kidrameli. Ati magoro. Gakihoka wene wana hukire oro wega kula guthithia kifaro gakihoka. Biashara cia kucio cie sawa. Mucie waku we sawa. Ciana ciaku cie sawa. Wewe sawa. Energy ni moto nituka kuihuria kiri muthenya ni wa Friday tariki ni 22 mweri ni wa 5 ni gutuga ni kihukia mbere na dio na ndiri na uma kandi gutuga kihukia mbere kandi gike ani mwari anyoni oria gwetagwo twi muthenya yejo mweri wa 5 tugithite wega ta wega thinya kitukideka ni 17 gake make sure ati ni nawe tuko tuthiite sako kwa bako anike na aria turaniria nawe ngaigua wega tukira na welcome ujire kwanyu kuhana atia itagwo jo mwajo yedaga wana by the way na dire soba Friday doke kashwe na weso pa nigwo jo ya jiri ate boatha na metaratara soba ni muthenya wa Friday kana gawe soba oraigwa mako Arebane tu twaranenia muno tukane let's talk more music yani miario ke nyihite wega yo ke nyihite na ruri mune tu nigetha tuingihie ga tukiingirie thini wa kimudi kia weekend. How are you doing muthenya o mothe dithiga day kana ndegire guthie day ka tondu ya mundu umwe igwatagia ruhuho Yes, hello. Reke ngwire. Jambo. Nuona ona nginya usubanes. Yes. To nginya uka na kindu uranyua. Ona kindu uraria. Tau ukiri oho hiteri. Wambia gutengera kiorori. Ona mundu cio ndari suba. Ayuko sawa? Yes. Na ndio niguo ndiramerire. Au. Tondo ndironire ni nguthie hathara. Ndio ndiona handu ha hathara ri. Ndibange. Noe ni ndirahikurite mukawa. Atiriri to kawegega atiriri ambia de togatagati no ni sawa na niguo ndiramerire kuria gwitu makohokoho ndironire ni nguhingura biashara ya mukawa na ndirahingura mukawa na marambia kwendi irio na ki ndona ndimahe wiki imwe makoma thukuma ngethie irari ndirakora wiki imwe mendetie ciringi 40
Utikirigana na stock ile murakigiri. Toko na stock irakiria series. Thina ni mutiso. Mutiso ndu ura ndirandikite. Tondu kuratuika hau itura ndero ni athuri itura ri. Aona kago agitaruka. Ruko ona no orite stock. Kogo. Ru ni umuthi ndatigariga kwina offering. Offer. Tondu offering ni mihothi. Riu guku andu maheagwo indo tuhu. Ndatigariga kwina we omita offer. Ndaiga kwina offer. Andu othe maria service icio na mandathi. No cio mukawa ndahinga. Gitumi kia mutiso kure stock ne kitoko nduraki muri hana. Ni turarikanire ndi muri ha 35. Ngirate fai o mweri ni. Ciringi 35. O muthenya. Na hinde murathukuma ki? Hinde turathukuma ciringi 64. Tuma kwao yenda gwekinya. Tabageithie muthikiria tiga andu huhu. Tondu cio ni andu huhu. Muthikiriria hari uri ugeithike okorwo ni ukwenda. Akorwo kwenda tigane nacio. Otherwise thina mburuka gariri nikufundithie maita maingi wewe nani umetoka wapi ka intro keto nie manager mweru wa Inoro nie manager mweru wa Inoro tondu Jeff ni okite muno eika riu koguo kuma muthi ni ndo ya mandate abe aikirie wiki imwe riu andu othe mari reporta kuri ni na ndagarurania program ciothe guku ndigaruranitie ciothe tubange munene tubange haya Joy na mundu gwitwo Jomo wa Nyathira mari reha matangatho maiku ni wira ura ndirabanga guku kamundu arabanga guku ringana na uria akuhiriirie gwika tokoro na dira wikaria thino tokoro ndorete gukona mathina mari manyimite thutha thino uri tokuhingura hingitwo karari hingitwo ni uriri ndronete kongeturanirwo na ngobi aitikie na wana wakwa mutumia njirie tukohoe tutanakoma nyagira njereke tuhoe tutanakoma me haria metha-ini na ni akigimera mutikihoithie kija muthuri no hoyaga tutanakoma ngimuria ndimuhoere na ndimurangire ndathie toro saiguire kwa karaka nyinyi ngicoka ndi mundu humbled ngimuria muko ndatuhoe mahoya ma ndagika cigana ndingi mahoya ngigua ruo mahoire ngitatagia thamake aya Joy na Jomo wa Nyathira matangatho maiku fatani wira mugikunjo oe kanitha wa kurikiria na hunjagie na maguta Jeff ekekera kiambo ucio waruta hau ri ucio waruta hau fati guthia tauto muturi no amuruta muturi niko mwikira handu muturi ra mwikira mithako tonya kona ithako ringi ha ule bali tufute so pera wakaruiro wakaruiro ri ambainuke tonde ndahike nduramurorete handora ni uramwenda riu tondu akindegire ri ndimuhe ruthaka hike ahe matane trivia yake ya hinya ni karire muno matane 18 tubange munene haya wa karindi wa ndeithi na mundu gwitwo Kamonde ni moke tabarire no ya kigoco rucini ino rehagwo wa karuiro ino rehagwo ni wa karura wa nyutu mena gukitokira tene biu mena wa Fausto mena wa Fausto wa Fausto nake ri tiga ufutithia wa karindi wa karindi menya ko ararage mbuthu wa karindi onda ngiukira onda kumufutithia ona nigetha ukirio ri ni kirori kirihitwo hao kihura ho ni nyanya nigetha ukire akarindi ndo ngimuhetukire ndangiukira rucini riu ruothe no ariukaga 11 wenda kunjira ndangikira rucini riu ruothe juria niki to no hendi akinya hindi akinya aume ethambe acoke wira aime acoke wa Fausto nake na wakarura nimekethiririka hau no mahote haya Fidelis tondu nake athoma mohoro ahorerete atiriri urabanga nginya andikia mohoro kana urabanga mutagathwo thukoro guku tiri murute gukorwo hano haya banga anti Fidelis eke kurikiria ini akurikira tondu we ni arikagira wega ko muhonoku ni akurikira ndahana tani ndigetie kilo 4 kuhonoka haya no turathie thitaga biu njuguna wa irimu na karwimbo ndamafuta kumwo muthu mekage atia utakire wira wao athira kimanaga
Gogoyo. Haya, tuthi gogoyo riu. Yes. Gogoyo nao nitubangite maundu wega muno. Tondu rire koragwo metwo muturinya athakire nyimbo njega muno. Cia kurikiria. Yes. Ni ake gogoyo na agakerura. Na to gwika tu ati utabarira. He mundu ngitukwandika. Ni nginya geka example. He mundu ngitukwandika. Wa Utaiguikaga muno guku maundu-ini. Benjamin Wangari. Benjamin Wangari nyarehe praise and worship Sunday. Gekoyo kwa urukite nyumba kaigwa ndaguthirwo murango urorango na nikajonie karanjita tugetha ikeno na nie ngagikera tirucio kaumira na ndingimia yakwa na ngacuria firingi kingo ikwihariria amapiano ando itumanitwe thembesa tutige gukoma weekend na tutige kuhura nguo itucemanagie ikeno-ini ithwa njohi-ini tuthie tunyue okombana nake akombane na ndakae kuriganirwo ombani na mani uri thina Maina tu bros uri ugacoca kigumo Kajoni nduhurire magi no nginya korwo ni akinyete omwere aharirie metha ithikundi yake ni hiri njira omothe ndimwire ni kwega omundu ari na mundu wake utari na kiahure thimu no menye na uri otunywo ando itumanitwe thembesa tutige gukoma weekend na tutige kuhura nguo itucemanagie ikeno-ini ithwa njohi ni tuthie tunyue akombana nake akombane na ndakae kuriganirwo ombani na mani uri thina Mgish nawaigua ruru sama wa njohi manoko-ina wekereirwo rwimbo wendete wina kindu akua ngoro ino makiria wina gacungwa twario tuiguaga wega ithe mbeca ciagura ikeno tabara Kajoni no ndogo ikaigĩrĩire njamba metha-inĩ andũ itumanĩtwe the mbeca tutige gukoma weekend na tutige kuhura nguo itucemanagie ikeno-ini ithwa njohi ni tuthie tunyue akombana nake akombane na ndakae kuriganirwo ombani na mani uri thina Simon one night show geithagiria mumbi omundu ari githimi giake ni kuri gukunda gugakia na ni kuri kunda gatwiria akanjiriria kwaria githungu gutikiagaga watumai na ni kuri sonaga sufa aya wamona wewe ugeikana uinokio tari mundu ando itumanitwe the mbeca tutige gukoma weekend na tutige kuhura nguo itucemanagie ikeno-ini ithwa njohi ni tuthie tunyue akombana nake akombane na ndakae kuriganirwo ombani na mani uri thina Sambor geithika muno muthuri Mugera Maina Afro Studios thengio muno baba Githati kiki nĩ gĩa kũihũria nĩ kũihũria jeshi ĩ sawa nĩ tũihũrie nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira ni tuthie tunyue akombana nake akombane na ndakae kuriganirwo ombani na mani uri thina wakubana ni athio bana ni Friday mona wewe no ndukariganirwo ati ubani we problem ari mundu ndatigire kubana ni by the way ona kubana ginya na mechiria ni I stopped ye ndingitiga
wezi nie ndingetiga ona mukinagirwo ne Ken wa Mairimu aca beca na ikeno nie ndingetiga tondu ni undu Ngai ombire wikagwo tia kuigirira Ngai kige Ngai Mũrungu mwene tha oigire maundu maria turikaga thi ino ni atucagurira mawatho ma Ngai ni kuri watho ugite don't commit adultery iyo ti adultery ndireka adultery ni na Githungu athungu nio makanitio kuba no ria kuigoro we nie ko ndimwitikirie na ndingetiga tau ona hwai ni ngira hurirwo nguya kuna kuga ti kwenda confess why hira kiroko ndirakiumbanite tabia baya atiriri twiragwo twarie mato ni umburi na nie ndingihenania ndi muhonoku ta muturu wa muiru nie ndiri muhonoku kirekaniro kiugaga tiga kuigirira akoni ni handu hatande ndikare kirekaniro kana ni story ugahizi exactly now ru tukoga kwa kindu takio tuihorie thi unaona to gwaku kinya na guku nja ukerwo haya you feel the cloud rira waihuria ground iyo rauga ri ni guthi kwira mutumia waku no ihuria urakimwira ndikina ni mandiko kugo ni utharia lakini gwathikira Ngai kuri utharia na ubani ciothe ndi wacio amare kuigoro tari umeha emuhiki mugubangarite nake mugucemania nake Nyiri yes thaisi maguta megoro ri ngari kunyua ki okana tukutuku yakwa tondu ndi ciamanu wa makohokoho ri na ni thia na tukutuku ri kuma makohokoho nginya Nyiri ri ni kunyua 360 twari madege kinya ni twari tuge tuthie na matatu kikuwa mutungi ni gatha yana ukanjikire mai tukoro realistic ni tuthie na matatu kuma hanginya Nyiri na hindi yo wagira tutito akinya haria ni muhiki wa kwira ati muthina mukwaritie nake na airtime yaku kawangware gutire wa muya Nyiri ni oke kawangware gwa tata we tuge no warathie tuthie nginya kuri we to we no wina bata wenda ina bata riha fea ni kibesi na kuma hanginya Nyiri mundu gwitwo sababu ni matano haya ni mwakinya matano wakinya Nyiri wa muhure mucamania mukawa-ini ambe aria kimuhiki aria akamba kuria kwao twenda gwikaria furi aria riski ni akirie Nyiri indo itire goro kuria ki nyari 700 irio aria ki na ki hindo aria marigo na waru na nguku aria nguku na chipo tondu we wacoka wekira soda marigo na waru ri ni mundu ikangitie miaka tae ndukuthie kuona kahiki kagwo marigo ihore ngiri haya ni ngiri ongera matano maria ni ngiri na matano 50 we ni urite ndio ndiraria we amborie kuria kiwe ni no hiuki uguo ndie mboco na hau na mandathi umwihithe ndi mwihithe ndie ta meri ndie meri ongera haria ustia yuka ngiri na 900 ngiri na 700 no twikagira nginya cia kanuthu 17 tuturakinya kanuthu-ini ni mwacoka ha mukuria kamukawa-ini mwacoka ha muikarangite ri ni anywe ici ciukaga igiri imwe magana maigana iria pea icia mahatha matatu mwini matandatu na igania aca ongerera haria no ndiciingiha turarikia nogai thi haria mwathi kuhuruka riu uti murakinya muri ari we we tondu akimande kari kia ndiragura etia kimande ni giuke toni ndinyua ya kurugama nyua ya toro ni kome imaga ki yumaga 850 tumihe ngiri ni ndo achisa ongerera haria twiki twingiri thatu riu na kindu haya basi no turathie tuthite wega ta wega ando rainuka haya muri hau ri reke gasi yake ambethire kera githira twe nake ithiraga mwacamania na muhiki tondu era mwana haya ngiri na matano atu bagasi cia gasi ngiri na matano ongerera haria haya ndiakwira atiriri tondu mathaa ni gutukitikiro biu muikarangite uguo ri arenda kuinuka to mwana wake ndangirareika kirio njohirwo tono njuragire mu haya igukirihite mathingira mokaga atia mathingira ri ni undu wa kiria ri ni undu wa environment na pedicure ri riha ngiri igiri tukarihe kagoro ongerera haria niyetekira guka atia kurara no akwira atiriri mwana wake ndangirareika no nginya mutumire kazini yake 15 ararie mwana ongerera haria wagituma 15 ida cia haria tondu wa mwana orire muingira ri kazi nini wake ri tondu aukite gucera gwaku ri gwake ri no gasi kuri kugu ndangire irio cia mwana mutumire nyama nuthu
Ndethie na nduthi choma. Na mutu. Au muraria ri niho mukuhihiria choma aikurukirio na nduthi. Nduthi ni 700 hari ari. Na nyama. Tondu kumite kia wara. Ongerera haria. Tuinyanya. Haya. Tuikomi. Ni wega batha bugwa. Tuikomi. Ngiri 10. Orere muingira hari ari. Ahurwo thimu ni nyina. Nyina ni ahiuhaga na ni agwaga. Na ni agwa. Either mutume cia kumugira kana cia taxi nigetha mukuru aguthukio nigetha mukuru aguthukio tuma ithatu cia taxi Wacoka tume 2,000 cia dawa cio ni 5 cia mukuru 15 rarai ore mwitoro ri tondu ri wamuona ri araraga kunjite ngundi acoke ri hana Greece riu ndu wa makeup ri icio kwihakite ri ekuhana kairitu eto umuonaga Facebook aigira guo kwamba guteithia nigetha riu oke riu nigetha wone ndi andu muhote kwambagi uthiri wona miguthari tigawe haya Rocine ne gwakia riu turuge hau ndairio kou ni kurara utuku ukiumite kia wara no kino ko tuku mutatuithia ko tuku warara kou Rocine urute roko alafu aria sausage na mandathi na tuchipo acoke gwitie 2,000 cia gutwarira mwana koguo in short ngiri kibao hatire joka 22 we ori hagwo ki kurutaga wira 7,000 nicio ori hagwo na no tukomu ahuthira ki 22 na no murobana ni ugagea no na nikitake hikania ni ugagea kamunene Kamoko ndiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mwageria gutheka ndi murume na mwathaka na niĩ ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyombaga singo na kioro kiari nja ungiendire utheri ugatheca nja Teroko ngiumandaci takinyago kwanda korire muthigu ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja woi ena nyumba ndere kendo woi akuire kira kendo woi we mteta geferi woi neke kioru na gasheri woi ena nyumba ndere kendo woi akuire kira kendo woi we mteta geferi woi neke kioru na gasheri Nindaikarangire kwa murata Geithai dongetha mirambana na bado ogasingo Hende ongetha mande singo Taumete mogithi ndi mang'ang'o Keigua ninge komande ngaragu ngethitha twaru Ngehagira ngiuga njeterere Oguo niguo ndahuririo ni gatoro Tokaga gukerio kwina ndogo Waru ihete nginya igatuika makara andu maiyuire nja metereire mwiri umio nja woi niĩ na gutukanirwo woi na kurigwo ni kindeka woi toima jando moigire mbu woi ndeciragia ndi stage woi niĩ na gutukanirwo woi na kurigwo ni kindeka woi toima jando moigire mbu woi ndeciragia ndi stage
Asante wega. Kamoko. Anikude matu wewe. Oh, jeria kahora. Aya. Oh, kide matu. Otherwise ni thari tu ria mbere tukihuria. Igetwo Jomo Wanyathira. Na nigetwo Kiroma Jopalalu, chairman wa makohokoho. Uthiana tukutuku kuma kula makohokoho wa nugu. Ginya no anogo guothe ginya ituramiro. In short. Ona komu wa mwikini oi ati gua makohokoho ginya ituramiro. Na ndaheirwo ritwa ringi. Ritwa. Tondu uria gukona madagitari agetwo honorable ugiagetwo doctor. Ndakigeire. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Nĩuko mũkĩra ngeithi. Nĩũgeithĩtio mũno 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 ndĩngĩ makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ta mũndũ gũtwo Lilian Ibasha nĩ kũgeithia harĩ mwena wa Zimmerman. Lilian Ibasha ndageithĩka ngeithi ciake. Mena Triza. Anjĩra twarĩkia gũtware handũ hau. Wone kana nĩ mũgũgĩtindania. Nĩ hakoragwo. Kĩ? Nyamũ ĩno ĩkomaga metha-inĩ. Nĩ ĩrĩa ngarari. Ayo ndikwenda. Ĩrĩa ngarari. Ĩrĩa gũthondekwo na moko. Ĩrĩa ngarari. Nĩ gĩkinyu, ti gĩkinyu. Rehe straw kĩ black. Okay. Kĩa ngarari. Ndikwenda. Manchester mura Manchester nako geithia muno makiria ndageithika jambo tuko ndani tena sana kwa mwena wako kuma mwena wa Kirengero Subukia ni Martin Heri wa Kirengero ajathi goithie muno muno aragwa kuihuria tuko ndani tena sana hena mejeshi mwena ucio waku kwina andu me guku ta engineer Kamau hena komu wa kuria kundu gugwitwo ri kundu gugwitwo Mwiki ni ari Kenyua wa Gitau o no muithie geni wa bare ya Nyaga muithie geni ni kuga atiri niguo aranjira niguo andikite ruko guo niwe uithie geni ni kuga atia na oho ri kwina Muidi Mutiso thank you so much arige Gikomba Paulo wa Irure mundu gwitwo Cha Al Amali Kulutment agency adoma ese ni live ni ale kule live page ya Inooro page ya Inooro FM hena le masaningo osio lega kudukureto Empukelel Kilgolis ahaya hena mundu witagwo riri Buda wa Mai nĩ ngũmuona agithike muno makiria agithike muno. Asante na riri andũ ingĩ na ni mwena wakwa kuna watu wengi tena sana majira kugeithie muno tutwakire rwimbo rwa rumwe ruhonoku ani gukirwetha ihinda umuthi thigithaka rwimbo ruhonoku nĩ kuthaka ni asa muturi nĩ hindi arikia kuhunjia na ni ndĩ muhonoku reke ithake niti ndĩ macini-inĩ nĩ kwaria na management nĩ ndiakwĩra nĩ niĩ munene we nĩwe munene no ndũrĩ munene wakwa nĩ Shabik no etia nyimbo Shabiki no unyandikite Shabik no kuriha ni uga nyimbo tha ile kwa hara tuna mori ya kanwa kau agithe ni Njoro Karwaka ndagaithika na tikagori ni mundu taguraga tutingigia ndugu kwa hivyo turathaka nyimbo no ku starting now wathaka nani no kuinuka na ndige ndandika marua guthakira muthikiri nyimbo iria aretia atiriri muthikiriria ri na please tia kudanga no na muthikiriria kono anjigua no amenye nini ni head on collision ndetagwo Gordon Digital huko ithio ni Mwasi wa Kayole ndagaithika na hau Kayole hena ka history he muthuri murata wakwa agũthirwo thimu ro hanaku Siaka
Siaka siaka siaka siaka ni kutoka siaka. Siaka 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 ni kutoka siaka. Kila mtu siaka. Siaka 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 siaka. Siaka. Siaka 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 siaka. Siaka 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 siaka. Ukichoma gode uone njege. Siaka. Ukiona madingo kwa machoche. Siaka. Fala linipiga kibare akatoka. Siaka. Ukakiona kanjo. Siaka siaka siaka. Alikula pesa CDF akenda. Siaka. Tunangoja election tumtoe. Siaka. Siaka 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 siaka. Siaka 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 ni kumtoa siaka. Siaka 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 siaka. Wanga mtu gambo bali afuka waka waka. Musabata chitaya gara fuga mpaka mpaka. Elections is a joke katemba mchaka chaka. Senato chemanyi mukupaka lumuli waka. Chofora basironda byantama mbera yewaka. Fugoda my country, fugoda my stomach. System ya mataka nenge mpale ya chitaka. Kuihuria Neko Ihuria Jeshi sawa Neko Ihuria Siaka ni kutoka siaka. Siaka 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 ni kutoka siaka. Kila mtu siaka. Siaka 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 siaka. Siaka. Siaka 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 siaka. Siaka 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 siaka. Kila mtu siaka. Siaka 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 siaka. Siaka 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 ni kutoka siaka. Siaka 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 ni kutoka siaka. Kila mtu siaka. Siaka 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 siaka. Siaka. Siaka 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 siaka. Siaka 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 siaka. O siaka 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 siaka. Teja Ndio wa saika. Nero siaka. Tago meja. Rakani ya mundu kutoa Jacqueline Wagari, thank you so much. Mundu kutoa James NK. Sara Kive wa Kanyida kuno na mundu kutoa Jothua Wagari ororenge. Joseph Wagari siaka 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 siaka. Haya. Siaka siaka. Ribadu thaka goco ine ya muturi. Twaro hitukia ni kuhonoka. Ne management ijaro yoiga. It is the new management. Siaka. Alia makele live mwana Facebook page ya Inoro FM. Share na Friday na weekend starter. Yes. Yejitago jomwanya thira. Na ndiye geto kiroma jopala luchia manu ama kohokoho na tuktuk. Tukisonga nayo hadi tamati. Yes. Yani mejeshi ya kiro tutabone mejeshi ya live na rama na berego gishare. Aya Gabriel Gathesa. Morito. Good one. Osino wakula gwitu gatudo. Buda wa mai. John Kinyozi wa Masto, Elizabeth Kihoi. Karisi wa Tibona Gisimo wa Udhaya Mwagi na Mose Peter na Wagi wa Gitau Nyabegini hau. Good one. Shage wa Kino MC nda kuna na mudu Peter Zaza na kila kijatu mintabine Jomo tusonge na hadi tamati. Joseph wa Estaraja Jomo in the house. Orole gimudu gitu Shage wa Kino tusonge nayo. Siaka. Na leo ule. Yes. Mithamo adodo ndamuona. Mithamo adodo, thank you. Na Naomi Mwagi. Na he udumwe urathumbura. Which one? He udumwe urathumbura kidogo. Pole. Tondu he kaundu karahanikire. Kuria makohokoho. Koru kana kega. Ti kega na ti koru. Ni ngahoya ngari ya borithi lift. Makanyuma. Makare yako guara ni moyo haria nyumagira. Ngari yakinya hau mbere. Ni tiko kana muthenya. Ni muthenya. Ngari yakinya hau mbere irakuama. Ni makuwi. Ni manjui. Ngari yakinya hau mbere irakuama. Marambia guikia maracoka maranjita. We no mateithie. Ya mateithie. Ndamerie cucu ndari busy ni nguthi kumwiroke. Barane kwaria ul. Cucu ndakire busy. Atiriri aikome guthia ku operation na kunyita mezi unyitirwo ro hau nayo. Wethi gari ni mafati gutukuaga. Munatubeba. Gari ya borithi gatukua. Ndukanagerie. Na maginye kuria guthia. Muthenya uria ukageria gukuo ni yo ngari. Igite kuinoka ndaikombe ndimone ngumena nifikisheni home. Ginye musidi nalipaka tax. Nilipaka tax. Roro oiga nalipaka tax. I know my rights. Ukiuga ukinya mitambo-ini, ona mwe kujoge hurira thimu. Akwire. Ukiuga ukinya kuria station, tondu mukaruthanirio nginya na mbe kunyititwo.
ona he mundu mwera bufuri mwaga bure umuro meke akamuria to mwe waku ni ari mundu tundu aikoe mwega guo imokaguo mundu kianyititwo anyitwo ri anyitwo ni kundu kainukaga akainukio na nerete mutumia wake ndagokorwo ekuo thabari ndiri muri na mutikiri muri kumutora ginya kwakwa tuthie kwakwa mugithie kwake no na riu ginya gukune kwakwa ina ni bedroom really ndi kwakwa akiurio uyo komete haria no uyo kiri mutumia wakwa na ndi muwi na nikio ndi kwakwa yucio ngewe hau ucio kiri nie na nginyire tene tukagea kana kamwe tugatwe mami riu ngonaga na kangi kene ngari goniki itari eshkama Nikam Builders Nendathire wera Dubai na ndiegete kuo kuoyoraro ndekorire moko-ini mega ngirigwo niki oka Kayudo Utando ne wathire kuraya na ngigwa ni wahikire na ngigwa wahikirio ni muthungu iritu mugatu ni oro kugia ngothi njeru tigotonga mbeca ni ngai uheanaga uthiururukite thĩ yothe ndukanjethe haria wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari eshkama Nikam Builders Nendathire wera Dubai na ndiegete kuo kuoyoraro ndekorire moko-ini mega ngirigwo nikinjethaga Kenya ndiaga na ngehumba na ndire ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Nĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Sami Watoso Motos Sami Dora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩre ho warathi mwĩtĩkĩra gũcokie makinya thutha nĩ kwĩmena ndire ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ wĩigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Junjezo Mahogany Salimika twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo ngugatia tondũ moĩ twaikaraga nawe matioĩ atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu ningĩũragia gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami
Salimia Blessing Havana Sarafina Salimia Kajei na wapenda Hamisi Kinira hau Ewa Avatar Studio 56 Oka Kanyundo Bas Kanyundo Namanya ni mukuhe ta Kanyundo Nikaleketa kwa Kanyundo ruko ni kinene ni Kinyundo ni Kinyundo oko ni mutungu ni Manyundo asa ukagambiria Kanyundo Nyundo ithio guo Kinyundo ithio nene hete guo Manyundo Manyundo ni cie nyingi akirio imwe yakigia manyama mara macuha gutumatari ya kwaria uru Kanyundo akire murata wakwa kunene muno ri munene ru anaga kibui ana nyinda akinene habiru ni kibui wageithio ni Frozi Frozi thank you so much Frozi nyara kugeithia koragwo Resutu Resutu thank you etagwo wa Musiri thank you na Lesotho ungenda gwita mutumia ri etagwo ME etagwo me nake muthuri etagwo Ntante Ntante kugu ana thija wa bururi ona tire mwe nice uthiete kuna ni nyumagarangite ni thiangite where gaturaki gwetera guku tugwetera guku nigetha andu magigutambure tio agioka na ndeto uri ugithiangite munene haya America gweta handu gweta itura ugikwira ni thiete Nyiriri ukora thiete nginya Kagonye gwa Karimbo ona ko ni thiete Murang'ari ni thiete nginya J3 kwa Joy ko ni thiete kundu gwitwo Rungairi ni thiete guo gathi nginya kundu gwitwo Twala ona ko ni Kiambu ni thiete Kanunga gathi Kangoya Matura haya ni thiete Maryland America Birmingham UK ni thiete haha kiria haha Ethiopia Addis Ababa kutija torogole kune musiku kwa neighbor ni thiete Tanzania cha ni thiete Uganda ni thiete Rwanda ni thiete South Africa no tugeru kunu ko thiete ni thiete kundu gwetagwo Bloemfontein ni thiete Joburg ni Joburg ona America kwenda ni Minnesota tikondo na ni thiete Lesotho ni Lesotho kundu gwetagwo Maseru Mafeteng Roma wega kuduhenanagia Mohale wega kuduhenanagia tondu matura mau mothe uthiite ni njui by the na tondu kiro murata wakwa na ngamenya na gekira Andrathi South Africa mweri 14 tia kunduta iguru tondu karugano aka ni gakwa tondu ndwenda hene wira waku niki ono githia mweri wena ni njui ni uthiangaga wona orero mwambie atembe ajione niguo TikTok yakwa roiga ni ngio ni uthiite na mwende mamo the kuria wothe wanathie ona Karito mitambo-ini Karito ni egio Karito wanathie kwao kuguo thio thiete ri atakiri wira yari mucene thiete wi slave mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mohoro maitha riri ria thaa kenda mwiri wa mundurume uria wirigite kugwa rũĩ-inĩ rwa Gatara mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu thikũ ithano thiru ni urutitwo kilomita 2 kuma haria agwĩrĩire na rĩu mũingĩ wendekithĩtie ndaraca ya Kanyongo mwena ũcio wa Kabete haria mutino ũcio wahanĩkĩire ithondekwo na niguo kũgitĩra mitino ĩngĩ kuhanĩka
Charles Gikuga wa Kariuki no na riboti ino. Family na andu a itura ria Kanyongo Kabete marambite hema hugururu-ini cia rũĩ rwa Gatara Kabete thikũ 5 kirumaniririo magiethana na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũrũ runĩte thutha wa mbura nene. Hamari twajitagwo Joyfrey Mugai wa Bugua na ndi chairman wa Kanyongo Community Based Organization. Ũndũ ũrĩa ningĩ ũrakarĩtie andũ nĩ atĩ anandũ marĩkia kũrĩrĩra county government ya Kiambu nigetha moke matume at least divers nigetha makoro kana hi turore kana no tuhote kuona mwĩrĩ wa mũturi andũ acio matikoretwo county government ndikoretwo gĩtuthikĩrĩria thutha wa gũkua ngoro na kwaga ũteithio wa athambĩri mohĩgĩrĩire mũingĩ ũkiumĩra na kũhinga barabara ya kũingĩra itũra rĩa Kabete nĩguo gũthingĩrĩria thirikari ya county ya Kiambu kũmateithia. Arĩ twajitagwo Wanjikwa Mwaura kuma hindi ya muturi akigũire ri ni turivotire borithi ri Sunday rucinĩ ri na nginya ũmũthĩ tutire turona muturi ri githĩ ona inyu mutikuona kukiumĩra ni wega niguo tugie na hinya wa kuma kũndũ na kũndũ. Mwe tuma nao ya andũ ana divers county divers nao mateithĩrĩria gũcaria mwĩrĩ ũyũ na rĩu nĩ twahota kuona mwĩrĩ ũyũ. Nĩ thutha wa kugĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtũmĩte athambĩria na arĩa mateithanĩtie na athambĩria kwĩrutĩra na mwĩrĩ ũyũ kuonekana kilomita 2 kuma harĩa oneire mũtino. Aparĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Karanja. Mũturi nĩ my brother nĩ agĩire mũtino kwĩ mũthenya wa Jumamothi ũtukũ. Ituĩka wa gũthererio nĩ rũĩ rũrũ rwa Gatara. Kumania mũthenya ũcio tũrĩte tũmwethaga no kũringana na wendi wa Ngai nĩ twakĩmuona mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma harĩa mwĩrĩ wagwĩrĩire rĩ nĩ ta kilomita kĩndũ ta 4 kana 5 ũguo ũkĩte na rũĩ. Kama hizo equipment mimi sina na nikipata equipment kama hizo nisikie kumefanyika jambo lolote naweza maybe kuzichukua haraka haraka na ninaenda kuokolea. Mũtino ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ kũhoya gwakĩrwo barabara ya kuma Kabete gũthiĩ Ndumbo-inĩ nĩguo ndaraca ya Kanyongo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati ĩthondekwo. Eno ithondekwo na muthondekere wa kisasa ati uria maĩ matangĩrũga thĩinĩ wa ndaraca ĩno ana mũkĩmĩrora rĩna kĩndũ gĩtagwo barriers ati ũngĩhutio kana ona ngari ĩngĩhutio hanini the next step nĩ kũigua ngari ĩyo ĩ maĩ-inĩ kana mũndũ eigue ĩ maĩ-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmũhota kũmũgirĩrĩria. Ithuĩ tũgeretie gũthondeka harĩa yathondeketwo no nĩ remete na hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura nene andũ a itũra rĩrĩ mathiũrũrũkaga magathiĩ Ndongoro ndaraca yathondeketwo nĩ Waititu gavana Waititu ĩyo nĩyo macokaga. Mwĩrĩ ũyũ nĩ woetwo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kikuyu. Famĩlĩ ya Nathan Mũturi makĩhoya gũteithio nĩguo kũhurũkia mwendwa wao kaunti-inĩ ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga. Anyiti itemi a ũrĩmi wa kĩmerera nĩ morĩtie arĩmi kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa ciĩna kemiko mĩgũnda-inĩ makiuga ndawa iria nyingĩ ihũthĩkaga kũnina ria ithiĩte na mbere na kũiga ũgima wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ na gũthũkia tĩri mĩgũnda-inĩ. Na marĩtie hĩndĩ ya monanio ma ũndũire marĩa maharĩrĩirio mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado Tore washuka akiarie aratarĩria. Hĩndĩ ya monanio maya anyiti itemi aya marehete irio cia ũndũire iria ikũrĩtio na njĩra ya kĩmerera hatarĩ ũhũthĩri wa ndawa kana kemiko na kũrĩa mahete arutwo ihinda rĩa gũthoma monanio-inĩ maya. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno anyiti itemi aya maugĩte ũhũthĩri wa kemiko na ndawa ũkũria-inĩ wa irio ũigaga ũgima wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ na gũcũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Njĩtagwo Esther Wangari wa Kĩrũthi. Nĩ mũrona ũrĩa andũ mararwara. Mĩrimũ nĩ ingĩhire mũno no ĩraimania na irio iria tũrarĩa na indo iria tũrahũra mĩgũnda itũ. Tarora ndawa iria tũrahũra mĩgũnda cia kũmia ria cia gũkũria irio nigetha cikũre na ihenya. Irio icio ciakũra ũguo cirakũra na ihenya nacio cigakorwo cina mĩrimũ mĩingĩ. Koguo ithuĩ nĩ tũkĩte haha twĩre andũ magerie kũrĩa irio cia kĩndũire wa mbere tondũ nĩ ikoragwo ci nutritious, cia kĩndũire tondũ nĩ ikoragwo ci hinya mũingĩ thĩinĩ wa mĩrĩ itũ na irio ikũrĩtio citarĩ na ndawa cia gũthũkia mĩrĩ itũ. Oho maugĩte ũrĩmi wa kĩmerera nĩ ũteithagĩrĩria tĩri na gũtigĩrĩra maciaro ma mĩgũnda marĩ na indo irĩ na uguni thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ni watu kuamini kama unaweza fanya ukulima ya organic na ikuwe successful. Mara mingi unaambia mtu tuache kutumia matawa kale
tuache kutumia madawa zenye zinaharibu mazingira na zinaharibu mwili yetu. Lakini swali ya kwanza mtu atakuuliza, atakuambia nitafanya nini na wadudu, nitafanya nini na mbolea. Nĩ tũrĩ na alternative ya kwaga kũhũthĩra ndawa mĩgũnda-inĩ itũ, tondũ aciari itũ a hau kabere-inĩ nĩ makũragia irio na matiahũraga ndawa. Ithuĩ tũthiĩte kuoya ũhoro ũcio, tũthondeke tĩri witũ na thumu nĩgetha irio citũ cikorwo ci healthy, na gwakinyĩra nĩ tũkũbatara ndawa cia kũhũra tũtambi, tucihure ndawa iria organic. Mathiete na mbere na kũria mũingĩ kũhĩmbĩria irio cia ũndũire. Marĩtwa njĩtagwo Peter Melonyi. Ũrĩa mũrona gũkũ twĩna irio cia ũndũire nyingĩ mũno, nĩcio ciatũirie agu aitũ na nĩcio ciatũirie bũrũri witũ, na twathire tũkiuga twĩ digital. Warehe digital irio-inĩ ũgakora irio iria ũrarĩa tigũcoka cikũgũmĩre na ikorwo ci thĩna harĩ we. Koguo tũrathiĩ tũgacokia rũĩ mũkaro, tũkauga tũrĩrĩaga indo njega, indo cigũkorwo cigĩtũhe afya njega. So when you embrace indigenous food, it has got many nutrients in your body that has not been tampered with, and that's what our elders used to eat. So you find that they used to use things like peanut butter, which we now have processed it to become added sugar. Thĩinĩ wa monanio maya, irio cia ũndũire ta marenge, ngwacĩ, ndũma, nyeni mĩthemba ĩtiganĩte gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nĩ cionanĩtio arĩ njĩra ya gũthomithia mũingĩ gũcokereria mĩrĩre ya tene. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kiserian, kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kiari. Mohoro mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo FKE yugĩte nyongerera ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire mabũrũri thĩinĩ wa thĩ, hamwe na mawatho maingĩ makoretwo makĩgathĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũritũhia rĩera rĩa kĩwonjoria. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 67, abithaa mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno nĩwe Jacqueline Mugo augĩte mwerekera ũyũ waya gũkũbobania wonjoria wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo mendekithĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara ya gũthaĩrĩra onjoria kumana na marũrũ ma gĩthagathago rũhonge-inĩ rwa maguta thĩinĩ wa thĩ. Ihinda-inĩ o rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtumũrĩte ciũria kumana na mendekithia marĩa marĩ ndereti-inĩ ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2026, makĩria rĩendekithia rĩa wandandũri wa mahinya ma rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA, makiuga nĩ magatemania mendekithia mao kũrĩ mbunge kiumia gĩũkĩte. The government to see what can be done to alleviate the high level of statutory deductions. Ngorono ya wonjoria. Ngwatanĩro ya mabengi gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Bankers Association hamwe na ya athomi a mathabu nĩyo ISPAC nĩ mendekithĩtie kũnyihio kwa igoti rĩrĩa aruti wĩra marengagwo mĩcara-inĩ yao nĩrĩo rĩa pay as you earn. Ngwatanĩro ici ciugĩte mwerekera ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria ona Akenya kũhota gwĩtiria marũrũ ma thogora wa igũrũ wa ũtũũro, na maheanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya gũtemania mawoni mao megiĩ ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani. But the question is, Chair, companies that make billions and billions of profits in this country, why are they not paying more than the smaller companies? It's a sobering thought. Data from our loans indicate that for every increase in employee salaries, any 1 shilling increase, it enables employees to be able to access between 10 to 20 shillings in loans. So picking that number, that 50% of the employees will be able to access loans with the increased disposable income, that comes to 14 billion. The 14 billion will be able to unlock loans within our ecosystem to the sum of 140 billion. By reducing that tax rate to 30%, for example, the higher tax bracket, you're going to unlock into the economy about 28.1 billion. Actually, the
computation shows 28.1 billion shillings released back into the economy. Once that is released into the economy, it means that we can create at least 36,000 new jobs, which is really good for this country. Ngorono ya wonjoria. Thirikari irongoreirie kuthira muigana wa ciringi bilioni 1.3 iria cia kunyihia mihatikano ya ngari guku mucii wa Nairobi na matura maria marigiceirie. Ni mutaratara ugukinyanirio kuhitukira ugi wa kiriu unyitaniri-ini wa bururi wa Kenya, bururi wa Korea oro undu mwena wa China. Ndeto ehithuritio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ukui engineer Joseph Bogua kuria ahithuritie kuri ona itanya ria gucenjia imwe ya mithiururuko kana niyo roundabout na gutigirira ni ciakinyanirio na ugi wa kiriu wa AI hamwe na barabara iria irongoreirio thiini wa tabarira ino ni barabara ya Lang'ata iria yari Muru Muthaiga hamwe na magomano ma barabara cia Moi Avenue na Kenyatta Avenue, tabarira iria irigireirwo gukorwo ikinyaniire gugikinyiria mweri wa gatandatu mwaka wa 2029. Our infrastructure and transport systems face a myriad of challenges requiring research-driven responses. When the environment changes the road, the designer must change the structure. We must rethink standards, specifications and mitigation measures with scientific precision. Ngorono ya wonjoria. Ni muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria hwaini uyu ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Githati kegi ni gia kuihuria, ni idhaa ria kuihuria. Kuihuria, jeshi sawa, nitoihurie. Inoro FM. Mweri-ini etaga nyoko njarambae angikorwo yo ni mukami na tikurwarae muno waendagia ta njata utukoe riu kona ciothe ihanata kuburie njaramba uri ugitekera akabiu kai gwathire atia wandiga mukamie kai ndwano yaku ya gutegeire ciurai kai keno iria weragirwo ugethie ciana cia gogo ikeria mbembe ta ngũkũĩ na kwĩrikĩrwo nĩkĩiraga mamamie gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe kai gwathire atĩ ũgĩteo mamamie ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kai gwathire atĩ ũgĩteo mukamie ũgĩcokio back to factory setting wakinya kĩrera poni geithĩria engineer Alan na ũkaririkana Maina wa Yang'iraini wandigire ndagwa na nduthi mukamie ndaremwo nĩ wĩra ũgĩtuĩka burendi naĩ nginya kũragĩra nguo ũgĩtigaĩ ũkiuga ndũngĩgũra ngui no kũgei Baba Success ũrĩa gwa Super Metro ndamenyire nĩ mandũrĩtha mukamie rĩrĩa waigire kũndunga
mundu ni ari nyina na kwao ugitiga nginya tokeni ikirira kwani kero nekeiraga mami gutire wiriraga kioya takeigathe kai gwathire ati ugiteo mami ugicokio factory settings ori mwe kai gwathire ati ugiteo ukamie ugicokia back to factory setting waina watu Bruce uri ugacoco kigumo Eithia baba Michael Geshen Egithene wekete ithabu ugethie ugikomborerwo Kareni nokeigwo mutokoke o munene murao maica maku makigĩa cama o rĩmwe ndahona ngĩcoka nduthi-inĩ o harĩa ngĩrutanĩria ngĩetha wa kĩrathi gĩakwa wahĩtũkaga na mũraũ wanyona ũgaikũrũkia icicio ciothe nguone wega akwari kero nekeiraga o mami gũtirĩ wĩriraga kĩoya takĩigathe kai gwathire atĩ ũgĩteo mami ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kai gwathire atĩ ũgĩteo ũkamie ũgĩcokio back to factory setting maũndũ mangĩ maragĩrio nyũmba ya toro kuani twagĩkuire mũcere ũgĩthiĩ ũhiki Big Kim Studios Doa nĩ ũkũnyuaga pineapple mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ MK nĩ ngũithĩria Ucho nĩ gagĩikare Inda Asante Vega Ikudi wana Muthenya wa Friday thari ni akere Nakenda hitukiti dekana 17 gukuchagurite ne session ya kuhina wa muchino otugino tana Inoro FM ya kwane jomo wanyathira na ni ya kwane kiroma jopalalu chairman wa makohoko hona tukutuku Wandu asagurwa no gwicagura nduthio kuchaguriwa nego thurwo na kura gapi ciarĩ nyanya itũra igima itũra ritũ nĩ rĩandũ 12 nĩ andũ 10 na arĩa mena mũtwe na kũrĩori arĩa mangĩthurana arĩa mena mũtwe na kũrĩori na nĩ wĩrĩ ngĩrendire kũhũrwo ma ĩni mahũre chairman mundu rathameire kuu gwitũ itũra-inĩ nĩ nĩ ngua tukutuku tondũ nĩ chairman rĩu ndĩrakua mũtumia aria ĩkũ kĩega ũkuaga tukutuku kana ũkuaga na tukutuku nguaga na tukutuku no kuaga andũ na tukutuku na tukutuku na rĩu nĩ ngĩrahũrirwo tondũ he mũthuri rathameire kuu itũra mũkarabanga kũra na nĩwe niĩ nĩ ndĩrĩtana ya gũthamia atumia makĩũra nĩ ndĩrĩtana nĩ nyonaga ndĩrĩtana tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhũragĩrwo tiga niĩ makĩũra makĩũra magĩcoka matinjĩraga ona ndiga gwacokire rĩ ngamenya wĩra nĩ wahara rĩu rĩ mũthuri ndĩramũkuĩra mũtumia twarĩkia gũpaki indo tukutuku-inĩ rĩ niĩ ndĩrona twakinya gwakwa ndirĩ na license ndĩrapaki ngari hau bara nĩgetha ngagĩre kĩ license hau mũciĩ niĩ ndaingĩra rĩ nĩndĩramĩona harĩa ndĩramĩigĩte mũtumia nake ona nĩ njikarire mũno aroka kũndora na nĩ ũkĩwendire wife niĩ nĩ niĩ my wife wa gwakwa tondũ ndikĩrĩ my wife niĩ ndĩ single mother rĩu twĩ hau rĩ mũrũme arerwo twĩna mũka arakorire o hĩndĩ mũkaingĩra arambia kuga kwĩ maũndũ mangĩ tũgũbangĩte atĩ na indo ciĩ bara na mũke nyũmba na niĩ ndĩ nyũmba rĩu ndĩrahonokire ciarera na gwaku kwĩna indo hihi nyũmba gũtirĩ nĩ ciakuirwo nyũrĩa ndakĩhikĩtie ciothe ciothe
agitigo gitanda kugora meciria ma muthuri wa ru meciria ma muthuri uri ari aria ciana mukarera kuhikia ona ni no gwikigiciria tondu ri ukigiciria ni wira mungambiro mutigikinyire indo tukutuku yakwa na ndi atiriri thiite na license ikicemania na NITSA andu a barabara mako mandikitwo NITSA NTSA ona nyamu yo NTSA NTSA ile matiko njita tondu wa gutwarithia ngari tare na curriculum adirikaria riri ona ni ri he ikara mundu kiambia muturire ri mundu bagia muturire with view guti mundu bagia muturire wi iguru especially if you tukurire gicagi na tugoka Nairobi tuka Nairobi mundu abagia wabagia o muturire thi nu ni ngithama ri ndathamite hema yantu wahete thaburia thaburia no ndiari na matu ona matu ma thaburia na thitobu na gikondo na yari imwe thaburia yari o imwe peke yake gato thaburia singo thaburia gatarikire gatena na gwa kunyitwo arabu ndarugaga keki ndarikitwira kuruga keki kuguru gwakwa ri gwakwa ite na metha ciari o nona makuta mama magato maguthima du agatoka uri nako gakorwo geke metha na ndaumite ndirio makanika kugo na itiri ciari o mabetiri mene aya andu andikitwo guthima mbao thikaragera mbao ndaiyite saiti andu twakaga nikura ndaikaraga ri ngikaranga itarihite nyumba ndirahite we na ndako ndahikania wahikaniria o kou ni o kou baketini na mabetiri-ini amna murango no kabathia na kabathia ni tondu nda ruho ri he ndugekiragwo tumai haria kienda ta karabu ga kegi takakirwo kabathia getha gatika hurutwo ni ruho riu ri mwene broti ni ikarire te kunyona ikate kunyona ri ayoka kunjera kana mwana ni muhingure we ni ndikire bafu githamba ndirethamba kiburi gakatini kijoria jamo yani murathama o kahora matuga turagithama tutakwirite cieko indo kibura munene indo ciakwa ciothe kiricio ici wihoriri urambite guthamia uriri utuku wi munene ma uriri ndinaguo wi haha niguo uyu no nduri rungu uriri nduri na rungu tondu ragikoma ikondoro kirio thi tamba kuruga nyeni kuruga gacai gekira jagi-ini afu kuruga nyeni na thaburia oyo ni take na indo nyeni no nyeni ici niguo coka kuruga ngima ona ngima ya tie and dye ngima hana ngari manyaganyaga ina nyeni na macani ukatumainire na maguta gitunguru naruga na kando ngihingicire guo guthe kando tondu indo iguru igwire thukuma urarire wona undu muru weta thina wa biacara thina ucoke riu wone uhikanie mutumia mutonge aguthamia indo ciothe athie nacio ciothe ucoke o haria niki siku ya zero guteng'ora thaburia na thogithi ngicoka gicagi jika na jika itire maruru weka wega niwe ureika ndirihaga uru na uru ni tondu ndi mugikuyu jika na jika itire maruru weka wega niwe ureika ndirihaga uru na uru ni tondu ndi mugikuyu na ni hui ni nyenda thayu ni hui ni nyenda itiro nikio ndiikaragia na ndire uru na mundu we ni hui ni nyenda thayu ni hui ni nyenda itiro nikio ndiikaragia na ndire uru na mundu ngoro yakwa irendo thayu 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 oi thayu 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 ngoro yakwa irendo thayu oi thayu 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 irendo thayu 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 tobie
guota ya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ndiakagwota ya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na nĩũĩ nĩ nyenda thayũ nĩũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ we nĩũĩ nĩ nyenda thayũ nĩũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ ngoro yakwa ĩrenda thayũ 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 oi thayũ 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 ngoro yakwa ĩrenda thayũ oi thayũ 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 ndĩrenda thayũ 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 tũthiĩ bas nä å gä thä tie må no makä no nä mä jeci må no må ingä må no arä a makä live mwena wa Facebook page ya Inoro o rä må ne kå rä kwa Inoro FM na kwa Jomo wa Nyathira othe makå geithia makanjä ra Jomo twä hamwe må no makä tuko fiti tena sana weekend starter leo imekuwa moto na uwe amaretia namba yakwa ya thimå ngå meka atä toko makä kenda gå thamithio ndä mahe kana njä ke atä nao gå ndehera cira gå kå uwe wendaga hare utigate uthamithagia tu o atumia ene akiri o marihaga wega athuri matiuraga athuri ni maita maingĩ mandehaga makiuma kũrĩa kĩrĩa kena-inĩ cia arĩa hakamwe ti makinyua ai Jomo tuko pamoja tena sana sio ni mũndũ gĩtwo thĩnjĩre ya mbathi atĩ thĩnjĩre thĩnjĩre ya mbathi anake ati chairman ambia watu wakuje huku Ongata Rongai Tumaini area kwa chief watu natibiwa macho free wathi karorwa maitho chairman watu kutukuni aje ni sawa aha shiko lovely tukiwa studio thank you nwagithio muno ni Jabe Jomo ati ucio roiga ati agando ati will happy ati ni mukenu ni gukuigwa studio bas baba Njeri akiwa mwana dukaine akugeithia muno kule mwana wa Subukia ndageithika muno mene ni chairman wa makohokoho kiruma jopalalu uza kakira tumuhuri rumwe rwa Museveni ucio ugaga uza ri ni ule witagwo Alkiria rutana kinya kawangware acha ucio no utuko ucio ndokaga ni ngiarigo ucio ndokaga muthenya ati thaka rubora Museveni ati Museveni inite ndioi toria Fathabogo Museveni inite rwimbo Museveni ainite hai agitokora akiuga tuthake rumwe rwakwa mundu wakwa Museveni ndwithakirwo ria Buju Banton wa Uganda asaga Buju Banton ni wa Githurai uria wa wazee tumetoka Githurai he mundu witagwo riri wa kuria Uganda na nyendete nyimbo ciake muno na hendi mundu atumire njure Nairobi ihenya njikirite earpod ici cia waya citagwo earphone etagwo Chameleon Chameleon no rwimbo rwitagwo Jamila ri he andu hariraga siren ya ambulance ngecira ni ambulance thutha ngiura ihenya etagwo Chameleon Chameleon no Uganda ona haona ndihoi ni Uganda ha wahetoka haha horia ri wahetoka haha Mustafa ri Mustafa Mustafa uyu waku Garariga asa tiwa Garariga kuria kwao kuria gwitagwo Magerelo atiri tondu wendo uyu Uganda ndagagithiete rini na ndikiri ndukahane cucu witu tafadhali kiswanyu cucu witu ni ari ndagitari no thibitari yake ni yahingirwo ni thirikari cucu witu thibitari yake yahingirwo ni thirikari tondu woko giturwo ni handu ri ni akuragia uria haratura na ni haharatura na me no nginya riri ungithibitari to nginya giko orientation akurio haria aranunga cucu witu ari na thibitari no ni yahingirwo ni thirikari riki tondu mundu oka ri aguthimaga depending na haria haratura okorwo ni gutu agaikia kara agathima akamenya ni haharatura riu hokire mundurume wari hau reke tigu abotige aturagwo ni githuri
Cucu akimuria ni ha haratura akiuga ni ha nyondo-ini. Cucu akimuria nyogeretie kuongwo. Gikari keiga. Tiga mathako. Kwenda kwarĩria we. Tuthiĩ mathako-inĩ. Nĩ Tuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tukuga iharo-ini tuone uria athaki marathie na mbere na kwigarika thiini wa mithako itiganite guku bururi-ini ona nje wa bururi. Njita Mwanamichezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Jorua sharigi nene ya tumia bururi-ini Police Bullets ni marekite kuigatira tigiti wa gukarirukia federa ya Kenya betekaini cia Sekafa na gukorwo kirabu nguthi gitaro-ini kia Africa. Kocha wa Nyararishi David Bujego augite marino hoti wa kuhiukia hotani ucio kurumirira mumerera mega na maria makoretwo makiandikithia guku bururi-ini. Ukiangalia nikihojiwa mara ya kwanza nilisema kama ni ligi wako nayo, ile kitu wana ilikuwa ni cup na Sekafa, na hiyo ndio tunaenda kuipigania. Tunaendelea hata pumzika, tunafanya research zetu polepole. Kocha ucio wa tene wa Kibera Soka athing'iririo menyeru wa athaki ake na aria mathakite mbitika cia gĩbũrũri na timu ya Harambee Starlets ni gũteithĩrĩria Nyararishi kuiga thĩ timu cia mabũrũri mangĩ tikaine icio na iria itanyitwo gũgathakirwo bũrũri-inĩ wa Rwanda. Polisi ni timu nzuri, kitu ya kwanza narudia tena. Wachezaji wote kwa hapo kwenye Kenya Police wote wamepata kucheza national team, either Kenya, Uganda, under 17, under 20 senior team. Hakuna mmoja anacheza national team hapo. Angalia sisi tumekuwa na makipa wanne, wote wako na clean sheet. Wote wamecheza. Mashabiki anana akirafikia Arsenal ni maguthitwo igotha ria faini 500 na igoti ria Eldoret thutha wa kunyitikana na mahitia ma kunywa njohi na gucongirira ngoi barabara-ini magikungwira hotani wa kirafu kia Arsenal wa ligi nene ya Ngeretha thutha wa miaka 22. Anana acio aria ni David Kipchumba, James Mwangi, Peter Nyaucho, Omar Olentimama, Jesse Murray, Vincent Amoke, Peter Wambua na Gilbert Kuri makirio ngono utuko wa Jumaine barabara-ini ya Kimumu Eldoret ihida nini tu thutha wa draw ya bao 1-1 gatagati-ini ka Man City na Bournemouth neria yakindilire uhotani wa kirafu kia Arsenal ligi-ini iyo. Akiheana itua riake mucirithania munene wa igoti iria Eldoret Daniel Sitati oretie gitumi kia ekwirwo acio kuhuthira hinya muingi kwagithia muingi thayo ni undu wa mubira wa mabũrũri mangi andu a gukenerera timu cia guku bũrũri-ini. Na jawa bũrũri mũbungi wa bao Cristiano Ronaldo rĩu nĩarĩkĩtie kũhotana gĩkombe kĩa ligi ya Saudi Pro na kĩrabu kĩa Al Nassr thutha wa gũbunga bao 2 harĩ mbĩtĩka ĩrĩa mararumirie Damak bao 4-1. Ronaldo ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 41 arabungire mũkwanjũ wa fall thutha wa bao cia thaki Sadio Mane na Kingsley Coman na gũkindĩra ũhotani wa Al Nassr ndagĩka ya 81 thutha wa gũbunga bao ya kana. Ronaldo anjirie gũthakĩra kĩrabu kĩa Al Nassr mũico-inĩ wa mwaka wa 2022 arĩ mũthaki ũrĩa ũrarĩhwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ agĩtanywo kũnyita itemi inene harĩ mbĩtĩka cia World Cup mweri ũkĩte. Rĩrĩ arĩ rita rĩake rĩa gatandatũ gũkorwo agĩthakĩra bũrũri wa Portugal na iria iharĩirio mabũrũri-inĩ ma America, Mexico na Canada. Shabiki Sport. Kwa majina naitwa Jarosoja, the Green Army Chief, Gor Mahia fan 001. Kwanza kabisa ningependa kuomba watu wa Mara Sugar, hakuna haja wapeleke mechi yetu kule Awendo. Afadhali wapeleke hata Raila Odinga Stadium Homa Bay ama walete hapa Nairobi, manake hakuna pressure. Ligi imeisha na Gor imechukua kikombe. Kwa hivyo waache pressure tafadhali. Pia jambo la pili, ningependa kushukuru sana mashabiki wa Kogalo kwa kuja stadium kupatia Gor Mahia support. Ni jambo la maana sana na asanteni sana na tuendelee hivyo kusupport Gor Mahia. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Uguo niguo maundu matari haro-ini. Njeta Mwanamichezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira. Jomo wa Nyathira. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie. Nĩtagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na nĩtũkenagio nĩ kipindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na nĩahuaga kĩhũni na agatige kũhua kĩhũndi. Kũihũria.
corona meciria kaigua kanua karacama macatha kaigua kanua karacama macatha Mwina Tubrus geithĩka mũno na wanyona na thomi njamba ya kũrĩa Laikipia County ũkamũgeithagia mũno ndũkariganĩrwo nĩkĩkĩu mũmbi wa ngundirie ingĩkwaga ngaga gĩkindĩrio tũngĩtuka mũmbi takuonete njiguaga mwĩrĩ ũgĩakana mwaki njiguaga mwĩrĩ ũgĩakana mwaki Murage Chimran Security Limited kũrĩa mwana wa Rũirũ wathiĩ Kĩrĩnyaga-rĩ ngeithĩria wa Kang'ara no mwĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa atĩ ngĩkwĩka atĩa na ndĩmũhũgũie nĩ mũmbino gũrũki wa wendo ndiĩkage niĩ ngaturura hana ngware ĩrĩ gĩterenge-inĩ hana ngware ĩrĩ gĩterenge-inĩ Sega wa White House kũrĩa Njororoko mere ndĩnjĩra njũkĩte matikaninĩre ndubia ndaiga njũke niĩ ndingĩterera Jumapili ĩrĩ kũraya mũno mũbindoiga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ Wacira wa Mũgoya geithĩka mũno wĩrwa igĩthũngũri na wanyona na Soje County 11 ũmũgeithie mũno na njamba ciothe cia County 11 Yamithano cia mwana wa kahĩ wakairĩtu na kecia kĩninya nĩtũcoke ũmagomano-inĩ twethe njĩra rwĩrũcoke mũkaro twethe njĩra rwĩrũcoke mũkaro George Makepa geithĩrie Geoffrey Karanja mũno Ewa One World Technologies Limited mwambie tuko pamoja sana Nekegeke oi kiangiria nde kiangiria nywe na kiangiria ngome gitangia corona mesiria kaigua kanua karacama macatha kaigua kanua karacama macatha sauti ya wana Gurumara tunaenda Titus TMS 100 Degree Studios mjini Nairobi Gaidika muno brother fanya kazi baba Nikogio na wendo wa mubi liakajorare guthiururukiro kuigua thiurura kuhioherwo ni mwiri haya gutukaniro wetagwo weto Gurumara sauti ya Simba Etagwo Dr. Mugikunjo sauti ni ya Guruma nini furahi tukagani let's talk more music miario kanyiha miario kanyihe tena rwimbo ri ndukaingiha kuigira kujite rwimbo rwa Uganda no riu ri yes no kwenda gitari ungirwara uthii thibitari wage kuhona why not depend na miario Tori katura ni tuguthi thibitari ugakwa ndagitari ta ndagitari ungi wangu tuwa ndagitari karori akoiga karoe gotheco uta imagine ndagitari Mugikunjo thibitari no kari kuri onida na guthebea
nikiokolete twende Uganda tiekolia matoko yanio Nina wewe wa kweli katika wote, ninaye ni wewe, ananipenda kamili bila kipimo, nanipenda kuna kiasi. Ningependa nikuone, nikupe vyote vyangu, nikupe chochote unachotaka, chochote upate, lakini sina namna ya kukupata. Ungekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu, Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Nimesubiri sana, lini tutaonana naye? I don't know what to do, I'm waiting for you. Nimesubiri sana, lini tutaonana naye? Rafiki wa kweli, rafiki milele kweli. Rafiki yangu nimempa sasa tuzo, ana asili zangu nyingi, sogopi mateso au wambisha wanetishi na mawazo. Ninae wangu sasa, mimi sitaki fujo, nikiwa na yeye siogopi vya devil. Ademan ongeza besi na treble, nimtaje kama ninaimba tangazo. Ungekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu, Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Nimesubiri sana, lini tutaonana naye? I don't know what to do, I'm waiting for you. Nimesubiri sana, lini tutaonana naye? Rafiki wa kweli, rafiki milele kweli. Tubonge, Kamilia naomba tubonge. Mungu Baba wilonge, gospel time now, oh Lord. Njoo nikupe chochote nataka, hatujakutana mimi nakufata. Njoo nikukaribishe kwangu, njoo nikupikie chakula tamu. Naomba nikuonyeshe na watoto wangu, njoo nikuonyeshe baba mama wangu, nikuoneshe marafiki zangu, nami na moyo wangu. Nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu, Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Nimesubiri sana, lini tutaonana naye? I don't know what to do, I'm waiting for you. Nimesubiri sana, lini tutaonana naye? Rafiki wa kweli, rafiki milele kweli. Kamili sana umati, lini tutaonana naye? Gospel time now, I'm waiting for you. Kamili sana umati, lini tutaonana naye? Gospel time now. Asante Vega Chameleon. Ucio niwe Samido wa Uganda. Liboreta go tubonge. Ito tubonge. Yes. Na he andu he athuri maikarete thi marabonga. Wanabonga bonga. Muthuri murata wakwa muno twathiaga nake maundu ma gukwiraga South Africa. Etagwo Mandungu Furugo. Ni muini wa Warumani. No nderigite wira. Tonyari hagia goro. Tondu wira wake naguo ni muthaka. Ndakigwitha guithie ndau, ndegukirarira muthuri. Yakwendia njogoci hau. Mundu ndio na karonge. Mundu ndio mena karonge Lawrence. Okay, bagaithike. Yes. Iu maranjira Mary Resort. Ni hao. Mary Resort narauga gutire wira. Gutire wira na no korwo ararihia. Ndaigurukia ndau. Ure. Atana titira wira wake. Atana tira ndari fundite na itanambia koina. Ona ni andumira pay bill. Hakuri weko. Afurori wikarete atia? Afurori wikarete wega biu no agithie tito wacha ike me marigiti. Indageithika. Ajerogerera hau kiriaga kindu gigwitwo Kiongoyo. Ona Sata Boy ndamuona. Asante. Na Pato Maina. Yes. Andona mundu witagwo wa Kamanu wa Kirere. Ndacemania ni tucemanagia nakio tukurira tukitera curia. One hu. Na ni wega kimenye rucio tukiri kuo. Yes. Haya, wana cihanda thaa kindu gigwitwo thaa 10 ri. Mantini aroka.
mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wagũire rũĩ rwa Gatara Kabete thikũ 5 kũrutwo, na itua rĩa cira wa kũhagũrwo wa mũtongoria Rigathi wa Gachagua itua rĩkaheanwo tarĩki 8 mweri ũkĩte. Nake mũndũrũme ũmwe gũthitangwo igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya nĩ ũhũthĩri mũũru wa mĩtambo ya ũkinyanĩria. Wona cihanda wega thaa 10 Aunty Fidelis Wang'ang'a nĩ ũkana macio na mangĩ maingĩ marĩa arathi na mbere gwĩka atĩa gũtũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Bas, atilo tagaja sisi tunanenda nyumbani. Tukichokereria rĩ tuke tunane bye bye. Odo mwana mudo gitwo Njuguna wa Irimũ tukigwe na gani agikinyite. To rimwe okaga tene. Na thĩinĩ wa mĩgambo ĩrĩa mĩritũ mũno rĩ. Njuguna wa Irimũ nĩ ũmwe. Wale mĩgambo mĩritũ. Yes. Gũkũ gwitũ kwa Inoro. Biũ. Na Njuguna nĩ igaga etagwo ithe wa Irimũ. Ande mwĩra nĩ ahĩtagia mũno. Tondũ bati gwĩtwo. Ndangĩĩtwo ũguo mĩtambo-inĩ. Tondũ tani ndingĩtica kuga njĩtagwo ithe wao. Tondũ niĩ by nature ndirĩ mũtumia. Iwe ndũrĩ mũtumia thaa ici mũndũrũme. Ona mũciĩ ndirĩ mũtumia. Niĩ goddess ngũmatha. Ũguo ndingĩgeria kuga mĩtambo-inĩ atĩ njĩtagwo ithe wa Biro angaki ndingĩgweta. Nĩgetha ndiguona rĩrĩ possibility of potentials of polygamy opportunities. Nikino wega turona cira nĩ ugire na Njuguna rĩ tugicokeria na mĩa nikie mũgambo mũritũ ũguo na mĩa arĩ ndereba oti ndereba ni ndereba metagwo we unajikuona no we ndereba kuri mũtereba a ngari etagwo driver. Yes, ndereba wa nyamũ icio etagwo we wabunda we Sera Nyandarua finest. Irori foti atene ora chethagai akire ora chethagira ni ndira kunyeiro kiondona baru retagwo gutire njogo ya mwero mwe no ngikona mundu wendete muka muno nginya mbere ya andu. Yes, ni kiumbani gya kawaida. Mundu tiro kiuga atanga my wife agandu araganwo tondu we naki ndeto ingi ukiaria ri wahota gucuka maĩ wikarire ihiga gucuka maĩ wikarire ihiga kugucokinya hau ri icio tuga nĩ cia njaũ na ithe sasa ai Njuguna ai habari zenu sana tuli ho yes yani ndiye na uru ndakena nĩ kũmuona mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa nĩ mũrata wakwa we have known each other for some time hĩndĩ ĩmwe rĩ ndakorwo ndĩ broker ndamwendagĩria tha bairere bathenirie tene kimwira nyenderia kĩrega harĩa harĩire rĩ akĩnengera na ithaga rĩega mũno yana kĩrũmanjĩraga atĩrĩrĩ we mundu wa Irimũ ndune gathaka u ngamenya mwiko ino tukatithĩnio nayo nĩ gĩkuũ nĩ souvenir nĩ uri ikara harĩ ndeithio goro mũno tokani ni kwaririe ndo kwenda ukwira kwenda twanĩrie arĩ manager wake agĩkwĩra atĩa ngĩmwĩka gatha mbere mbere anjĩkaga ũũ rĩu akĩnjĩka ũũ ma 50 ma 500 mathaũ tano karĩa rĩrĩa na kũhitha rĩrĩa riri yũcatha ngiri ithano anjĩkĩte ũũ 5000 akĩenda rĩu niĩ rĩrĩa ndendire rĩ akĩnjigana rĩu nĩ ũũ koguo mwĩka gũtigana na ithaga rĩ haha ũkonyitĩte ithaga rĩ rĩarĩ souvenir kĩndũ gĩtũgĩirie no kĩneane souvenir kĩraririkania maũndũ makwa ma tene yarĩ ngũrũndi ũgĩũka haha rĩ mwĩka kũ divorce na ithaga rĩrĩ nĩ ũndũ wa matu rĩ nduonaga souvenir rĩu ndamĩtaga my bitter ex
gacoka ngoka nayo njikirite na nä amä kä rire ihinda we amä onaga ngoro yakwe kaindama tondå nä ndäramenya nä ndekire atä må rigo abu rä u enayo å guo rä rä u ngonaga thakarä irwo nä nake rä u guoko gwake nä gå tungå thakarä irwo nä thayo na niä rä ndä ramä becå rä te å ngekuonie theo arä tha njega må no ĩno ĩrĩa ngoro negera fatha bugu ekire nona gukoragwo na andũ rĩrĩ andũ matikaga advantage muno rĩ wĩka ndũĩ no ũgĩrĩru wa kĩndũ ũgĩrĩru kana ũgĩ wa kĩndũ kana ũgũrĩte rita rĩa mbere niĩ ndagũrire ngari yarĩ B14 twĩkambĩirie ngĩ ya kũruta iratũ tena njũgũra kanisa ni B14 ndagũra rĩ karĩ kega karĩ karũgamu karĩ ka mũhĩndĩ ndakagũrĩte wega mũno no nĩ igana rĩo 710 ndo aikomiria broka Gino kare. Nĩ ndakĩgũra ngari rĩngĩ rĩa mbere. Aya. Nĩ kũrega. Kana kuoya. Kĩwai. Ngari njerũ. Nene. Aika murata akwa itagwo Susu. Susu nĩ ũkũmũmenya. Kĩnyenje matũkũgucie. Ole wanakũrĩa kwa Isangai. Tũkũgucie, ngĩmagucia idiramenya nĩkĩ. Irehire problem. Kaigucio tokinya muciĩ ndagĩrĩ kũmĩhũra rĩ. Akĩnjĩra Jomo. Ino ngari ĩgũgũtanga we. Ũkũhĩnja we. Stress waigĩrĩra cia mũhĩndĩ. Mama nĩ tũgwĩka atĩa? Kĩcijania yakwa ĩ. Twenderie no twethere ino mũgũri to no nĩ arĩa ũthiĩ toka tũmĩkururĩtie. Tũgĩcenjania na yake. Nona hau ekĩrirwo maguta ma matano. Yathire ta hiki. Nĩkĩrĩ twandĩkanĩire. Ngĩgĩtigwo na ithano ndendirie ngiri 45. Tũinũke we. Karibu sana kwa show. Nije takoja mwanya thira chapana mwanya wa rũciũ kĩrĩ mũthenya wa Friday rũciũ mũthenya wa Saturday anacoria Sunday edition. Nije takoja kĩrũma Jopalalu chairman wa tukutuku kuma kũrĩa makohokoho tucemanie rũciũ thĩinĩ wa Racoria. Nĩ goka. Ndiramenya wega. Kũnjĩra nĩgetha twĩre mũnene. Akire ndiye mũnene thĩ kũrĩ management nĩ garũrũkire. Andũ aja mũgwanja makego atĩra njamba ĩmwe mũtheka ndamenyo arĩra na mũkĩrĩrĩ ũcio nĩ ũrathi no nginya ũkinyanĩre mũthuri waku ikikoria kũrutĩrwo kũ arũme maindoni na matoko ya ngoro-inĩ igĩndũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe Kero Investor na Brown wa Kawamu ũguo nĩguo kũrĩ maũndũ maya kwĩre mwarĩ matĩrĩirie tene Suraimani arĩ na kiri na arĩ wa Ngai tũrotwĩragia mũthuri waku no tũĩ tirĩ bata warware puresa na ironda ciana mũthuri waku ikikoria kũrutĩrwo kũ arũme maindoni na matoko ya ngoro-inĩ ikĩndũraragĩra na ciana no irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe Warabu mũndũ nĩ hana thitima acoka gakena Ũtindoke wakuo no ciana ũraherithia Ũtinda ũgĩcambia mũthuri waku no tũ Ona wora gwaku ũthiĩ ũkaike kũngĩ noguo Ngai ombire arũme othe na matirie anaine Mũthuri waku ikikoria kũrutĩrwo kũ Arũme maindoni na matoko ya ngoro-inĩ Ikĩndũraragĩra na ciana no irathoma Ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mwero mwe Zakayo contractor wa Naikuru na Ndũng'ũ Ndoci mũrĩ athuri a bata Arũme aya wonaga mwarĩ reke kũhe kiugo kĩenyũ kĩa Ngai mendaga gũthuthĩrwo Wakũigua wĩiru wanyona na mũthuri waku irwo nĩ wasiwasi hau nĩho tũrĩ Mũthuri waku ikikoria kũrutĩrwo kũ Arũme maindoni na matoko ya ngoro-inĩ
Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Inoro FM. Inoro FM. Kuihuria. Ne kuihuria. Hello baby, can you come over? Nĩtagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na nĩtũkenagio nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathera na nĩ ahuaga kĩhũni na agatige kũhua kĩhũndi. Kuihuria. Nyimbo nĩ mwaki mwaki tũkĩihũria. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Right now loneliness taking over. Me need you tonight, yeah, me lover. Come warm me up under the cover. Make we rock till the lampshade turn over. Rub me chest, rest your head on my shoulder. I make we listen some Anita Baker. Make love till we wake up the neighbor. Girl, you're all I need, and I'm always missing you. Miss you, baby. Miss you. I need your tenderness. I can't resist you. Miss you, baby. Miss you. You love me up, squeeze me tight and close. Come here, make me brace up on me king size force. Me and you forever, girl. Now go divorce. We toast to long life. We are prosper the most. Love you tone of voice when you call me name. Over and over, she scream again. In my arms, me want you to remain till the sunshine come out again. Girl, you're all I need, and I'm always missing you. Miss you, baby. Miss you. I need your tenderness. I can't resist you. Miss you, baby. Miss you. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Miss you, baby. Miss you. I need your tenderness. I can't resist you. Miss you, baby. Miss you. Hello, baby, can you come over? Right now, loneliness taking over. Me need you tonight, yeah, me lover. Come warm me up under the cover. Make we rock till the lampshade turn over. Rub me chest, rest your head on my shoulder. I make we listen some Anita Baker. Make love till we wake up the neighbor. Girl, you're all I need, and I'm always sing along. I'm always missing you. A busy signal. I don't know come over. Ule ado maruna nagia missing you. You're welcome. Ago kunisha sheni haku nawe. Ale utokeli kadhini wa Feel Good Friday. Adhini wa tavalira ya showa. How you doing? 2299 Inoro KE. Jugona Erimo Official. DJ, Emmy, CJ, OJ. Alo. Atobetegue mohoro na njira ndaya mathaa 10 hwaine thutha ucio tuitike gucwacwa twi hamwe matura makwa nyuma kiri mahoro one ithe wa irimo ngikunyita ogeni thiini wa tabara ya Feel Good Friday. Onoro ne inoro ohege nakai moge ne motare Inoro FM. Inoro hwaine. Cira wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ukaheanirwo itua tariki 8 mweri ukite. Mwiri wa mundurume wagũire rũĩ-inĩ rwa Gatara Kabete thikũ 5 hĩtũku kũrutwo na mundurume gũthitangwo igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya nĩ ũhũthĩri mũru wa mĩtambo ya ũkinyanĩria. That there was here no evidence to form the basis of conviction of even a simple traffic offense, leave alone impeachment of the deputy president. Ũndũ ũrĩa ũrakaritie andũ nĩ atĩ anandũ marĩkia kũrĩrĩra county
government ya Kiambu nigetha moke matume at least divers nigetha makoro kana hi turore kana no tuhote kuona mwiri wa muturi andu acio matikoretwo county government ndikoretwo gituthikiriria tuthondeke tiri witu na thumu nigetha irio citu ci healthy na agwakinyira nitukubatara dawa cia kuhura tutambi tucihure dawa iria organic. Rekei we compete na honesty na kwaria uria mundu arenda gwika. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 10. Fidelis Wanganga. Twambiririe igoti-ini na itua ria cira wa kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua riu rikaheanwo tariki 8 mweri ukite wa 6. Mucirithania Eric Ogola uria ratongoria ndundu ya cirithania 3 aria marautwithania niwe waheana mwerekera uyu thutha wa guthikiriria macokio ma cira kuma kuri mawokiri a Gachagua. We will then retire and prepare judgment to bring these proceedings to a close, and we hope to do that on 8th of June 2026 in the ceremonial hall at 11 a.m. And for the time being, we are rendering a judgment on the current petition on 8th of June 2026. All other matters related to this matter, we are going to give directions on CTS. Na Gachagua akoretwo akiregana na kuhagurwo gwake akiuga mutaratara uria wagiriire ndwarumirirwo ndundu ya mawokiri ake igitongorio ni Paul Muite yugite wira uria wothe waheanirwo igoti-ini nuonanirie kuna ndwari na muthingio wothe. The record, Hansel, of the cross-examination of Mutuse, who was the primary witness, cross-examination by senior counsel Elisha Ongoya. Why are they trying to stop this court from doing that? Because they know that if this court does that, the court will come to the inevitable conclusion that there was here no evidence to form the basis of conviction of even a simple traffic offense, leave alone impeachment of the deputy president. Nake wokiri Ndegwa Njiru augite ona mutaratara uria wahuthikire kwa mura Professor Kithure Kindiki kuyukia giturwa kia munini wa president nwagarukire gatiba ya bururi. Coming up with the nominee of the deputy president. It cannot be therefore said that when we are replacing that particular person who came into office through the universal suffrage and through the process of nomination, that he ought not to meet the qualifications under Article 137 of the Constitution. And who is mandated to make sure that the provisions of Article 137, the qualification, the disqualification, are met if it is not the IBC? There is no process, there is no provision in this Constitution that mandates the Secretariat to execute the functions of the Commission. The functions of the commissions are strictly confined to be executed by the commission. Tugitigana na icio cia cira wa kwa Gachagua ni ati mwiri wa mundurume uria wirigite kugwa ruini rwa Gatara mwena wa Kabete kaunti-ini ya Kiambu thikũ 5 thiru riu ni urutirwo kilomita 2 kuma haria agwirire. Na riu muingi wendekithitie ndaraca ya Kanyongo mwena ucio wa Kabete aria mutino ucio wahanikiire ithondekwo na niguo kugitira mitino ingi kuhanika. Charles Gikuga Kariuki mwandiki witu mwena ucio wa Kiambu ni aratariria. Family na andu a itura ria Kanyongo Kabete marambite hema hugururu-ini cia rũĩ rwa Gatara Kabete thikũ 5 kirumaniririo magiethana na mwiri wa mundurume uria wagoire rũĩ-ini rũrũ runite thutha wa mbura nene. Hamari twajitwa Joyfrey Mugai wa Bugua na the chairman wa Kanyongo Community Based Organization. Undu uria ningi urakaritie andu ni ati anadu marikia kuririra county government ya Kiambu nigetha moke matume at least divers nigetha makoro kana hi turore kana no tuhote kuona mwiri wa muturi andu acio matikoretwo county government ndikoretwo gituthikiriria thutha wa gukua ngoro na kwaga uteithio wa athambiri mohigiriire muingi ukiumira na kuhinga barabara ya kuingira itura ria Kabete niguo guthingiriria thirikari ya county ya Kiambu kumateithia.
Hari twajitagwo Wanjikwa Mwaura. Kuma hindi ya muturi akiguire ri ni turivotire borithi ri Sunday rucini ri na nginya muthe tutire turona muturi ri githio na inyu muti kuona gukiumira ni wega niguo tugie na hinya wa kuma kundu na kundu mwe tuma nao ya andwana divers county divers nao mateithiriria gucaria mwiri uyu na riu ni tuhota kuona mwiri uyu nĩ thutha wa kugĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtũmĩte athambĩria na arĩa mateithanĩtie na athambĩria kwĩrutĩra na mwĩrĩ ũyũ kuonekana kilomita 2 kuma harĩa oneire mũtino. Aparĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Karanja. Mũturi nĩ my brother nĩ agĩire mũtino kwĩ mũthenya wa Jumamothi ũtukũ. Ituĩka wa gũthererio nĩ rũĩ rũrũ rwa Gatara. Kumania mũthenya ũcio tũrĩte tũmwethaga no kũringana na wendi wa Ngai nĩ twakĩmuona mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma harĩa mwĩrĩ wagwĩrĩire ri nĩ ta kilomita kĩndũ ta 4 kana 5 ũguo ũkĩte na rũĩ. Kama hizo equipment mimi sina na nikipata equipment kama hizo nisikie kumefanyika jambo lolote naweza maybe kuzichukua haraka haraka na ninaenda kuokolea. Mũtino ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ kũhoya gwakĩrwo barabara ya kuma Kabete gũthiĩ Ndumbo-inĩ nĩguo ndaraca ya Kanyongo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati ĩthondekwo. Eno ithondekwo na muthondekere wa kisasa ati uria mai matangiruga thiini wa darasa eno ana mukimerora ndina kindu gitagwo barriers ati ungihutio kana ona ngari ingihutio hanini the next step ni kuigua ngari iyo mai-ini kana mundu eigue mai-ini gutire kindu kimehota kumugiririria. Ithu tugeretie guthondeka haria yathondeketwo no ni remete na hindi ria mbura yaura nene andu a itura riri mathiururukaga magathie Ndongoro darasa yathondeketwo ni Waititu gavana Waititu iyo niyo macokaga. Mwĩrĩ ũyũ nĩ woetwo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kikuyu. Famĩlĩ ya Nathan Mũturi makĩhoya gũteithio nĩguo kũhurũkia mwendwa wao kaunti-inĩ ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ mũigana wa ciana iria inyitagwo nĩ mũrimũ wa polio thĩinĩ wa thĩ nĩ ũcokete thĩ kuma ciana 1,000 nginyagia ciana 35 oro mũthenya. Nĩ kumana na makinya na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Na nĩ ũhoro hithũrĩtio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũmũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa polio mwena wa Naivasha toria mwandĩki witũ wa Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Kũhĩtũkĩra Yinka Babalola ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya Rotary International, gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtambia kambĩini ya kũhũrana na mũrimũ wa polio mabũrũri-inĩ makĩria ma Afrika, augĩte mabũrũri ma Pakistan na Afghanistan nĩmo makoretwo makĩandĩkithia namba nene ya andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa polio oriri mabũrũri-inĩ maingĩ ũhukĩte. Education, one of our number one external priorities, which is our global initiative to immunize all children around the world and eliminate polio. When we started, polio was maiming and killing 1,000 children per day in 125 countries. Today, white polio is endemic only in 2 countries, Pakistan and Afghanistan. Last year, we had only about 35 cases of wild polio. So we are down from 1,000 cases per day to 35 in the whole year. Maritio mari mwena wa Naivasha kurianĩrĩire matanya mao ma gwaka irathi cukuru-inĩ wa mũthingi wa Murera na iria igũcoka gwĩkĩrwo mũtambo wa kompyuta, kuria nake gavana wa gĩkundi gĩkĩ bũrũri-inĩ wa Irimũ Njagi augĩte tabarĩra ĩno ĩkũhũthĩra $40,000. Difference between what Rotary is doing and what is there is that this is a full digital lab with networks and access to Wi-Fi. And this is the 10th of such project that Rotary is doing in Kenya. This is one of those things we call lasting impact. Collectively, we have invested about $40,000 into creating this digital lab, which will be equipped with state-of-the-art computers, networking infrastructure, and enable them to really connect with ideas and opportunities in the global village. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Anyiti itemi a ũrĩmi wa kĩmerera nĩ morĩtie arĩmi kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa iria ciĩna kemiko ndũrũ mĩgũnda-inĩ
makiuga ndawa iria ihũthĩkaga kũnina ria mĩgũnda-inĩ imwe ciacio ithiĩte na mbere na kũiga ũgima wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ, ũndũ ũmwe na gũthũkia tĩri. Marĩtie hĩndĩ ya monanio ma ũndũire marĩa maharĩrĩirio mwena wa Kiserian Kajiado, toria waciko akiaria ratarĩria. Hĩndĩ ya monanio maya anyiti itemi aya marehete irio cia ũndũire iria ikũrĩtio na njĩra ya kĩmerera hatarĩ ũhũthĩri wa ndawa kana kemiko, na kũrĩa mahete arutwo ihinda rĩa gũthoma monanio-inĩ maya. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, anyiti itemi aya maugĩte ũhũthĩri wa kemiko na ndawa ũkũria-inĩ wa irio ũigaga ũgima wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ na gũcũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Njĩtagwo Esther Wangari wa Kĩrũthi. Nĩ mũrona ũrĩa andũ mararwara, mĩrimũ nĩ ingĩhire muno, no ĩraimania na irio iria tũrarĩa na indo iria tũrahũra mĩgũnda itũ. Tarora ndawa iria tũrahũra mĩgũnda cia kũmia ria, cia gũkũria irio nĩgetha cikũre na ihenya. Irio icio ciakũra ũguo cirakũra na ihenya nacio cigakorwo cina mĩrimũ mĩingĩ. Koguo ithuĩ nĩ tũkĩte haha twĩre andũ magerie kũrĩa irio cia kĩndũire wa mbere, tondũ nĩ ikoragwo ci nutritious, cia kĩndũire tondũ nĩ ikoragwo ciĩ hinya mũingĩ thĩinĩ wa mĩrĩ itũ, na irio ikũrĩtio citarĩ na ndawa cia gũthũkia mĩrĩ itũ. Oho maugĩte ũrĩmi wa kĩmerera nĩ ũteithagĩrĩria tĩri na gũtigĩrĩra maciaro ma mĩgũnda marĩ na indo irĩ na uguni thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ni watu kuamini kama unaweza fanya ukulima ya organic na iwe successful. Mara mingi unaambia mtu tuache kutumia madawa kale, tuache kutumia madawa zenye zinaharibu mazingira na zinaharibu mwili yetu, lakini swali ya kwanza mtu atakuambia nitafanya nini na wadudu, nitafanya nini na mbolea. Nĩ tũrĩ na alternative ya kwaga kũhũthĩra ndawa mĩgũnda-inĩ itũ, tondũ aciari itũ a hau kabere-inĩ nĩ makũragia irio na matiahũraga ndawa. Ithuĩ tũthiĩte kuoya ũhoro ũcio tũthondeke tĩri witũ na thumu nĩgetha irio citũ cikorwo ci healthy, na gwakinyĩra nĩ tũkũbatara ndawa cia kũhũra tũtambi, tucihure ndawa iria organic. Mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ kũhĩmbĩria irio cia ũndũire. Marĩtwa njĩtagwo Peter Melonyi. Ũrĩa mũrona gũkũ twĩna irio cia ũndũire nyingĩ mũno, nĩcio ciatũirie agu aitũ na nĩcio ciatũirie bũrũri witũ, na twathire tũkiuga twĩ digital. Warehe digital irio-inĩ ũgakora irio iria ũrarĩa cigũcoka cikũgũmĩre na ikorwo ci thĩna harĩ we. Koguo tũrathiĩ tũgacokia rũĩ mũkaro, tũkauga tũrĩrĩaga indo njega, indo cigũkorwo cigĩtũhe afya njega. So when you embrace indigenous food, it has got many nutrients in your body that has not been tampered with, and that's what our elders used to eat. So you find that they used to use things like peanut butter, which we now have processed it to become added sugar. Thĩinĩ wa monanio maya, irio cia ũndũire ta marenge, ngwacĩ, ndũma, nyeni mĩthemba ĩtiganĩte gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nĩ cionanĩtio arĩ njĩra ya gũthomithia mũingĩ gũcokereria mĩrĩre ya tene. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kiserian, kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na mũndũrũme ũmwe nĩ ahingũrĩirwo thitango igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya agĩthitangĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa mĩtambo ya ũkinyanĩria gũcabithia ndũmĩrĩri cia kũnyararithia. Dennis Waweru Mugo akinyĩtio mbere ya mũcirithania Liz Pagaki agĩthitangĩrwo kũhũthĩra mũtambo wake wa Facebook gũcabithia ndeto cia kũrumithia na kũnyararithia. Mwonjoria Andrew Ngereche Mwĩkwĩrwo nĩ areganĩte na thitango icio na kũrekio na bodi ya ciringi 300,000 na mũigana ũngĩ ta ũcio kana mbeca baribari ciringi 150. Ni Johnson Murithi ũrahinyia ici. The accused has not been deemed a flight risk and he is said to have adhered to the police cash bail terms. The accused retains his constitutional right to liberty, which is non-derogable, and further, he reserves the right to be presumed innocent until otherwise proven guilty. Mũndũrũme ũmwe nĩ akorirwo akĩrũgamio thĩinĩ wa igoti rĩa Kĩrũgũya thutha wa gũkorwo akĩhũthĩra ng'enda cia kĩrĩu na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Dennis Waweru Mugo kwĩrĩkanĩria atĩ kũrĩ tarĩki 1 mweri-inĩ wa Januari hamwe na tarĩki 20 mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ wa 2023 nĩ akorirwo akĩandĩka irumi kũrĩ mũhũri wa biacara nĩwe Peter Andrew Ngereche, ũrĩa nĩ mũthuri wa ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe Purity Wangui Ngereche, kũrĩa akorirwo akĩheo mbondi ya ciringi 300,000 kana akorwo akĩruta mbeca baribari ciringi 150. I find no compelling reason to warrant calling for a pre-bail report, and I shall proceed to admit the accused to bail bond terms, ensuring that the same are reasonable and commensurate to the offence, and further not too low as to entice the accused person to abscond the trial and forfeit the bail and bond amount.
Ria mucirithania wa igoti ria Kirugu Eris Pagaki Waweru ni akorirwo akĩregana na ndeto ĩno na cira wake ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio kũrĩ tarĩki 3 mweri-inĩ wa gatandatũ. So accordingly, the accused person, Dennis Waweru Mugo, is hereby admitted to a cash bail of Kenya shillings 150,000 with an alternative bond of Kenya shillings 300,000 with one surety of similar amount, pre-trial on 3rd of June of this year before court number 2. The orders of the court. Ivoteri Noro FM kuma thĩinĩ wa igoti ria Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Na muthia waki wa thukuru wa kothi cia moko wa Mang'u mwena wa Gatundu ya Rugongo ni ukwanjĩrĩria mweri ũyũ ũngĩ, na nĩ thukuru ũtanyĩtwo gũcenjia ũthiũ wa Gatundu ya Rugongo kuria ciana iria mukagira kothi itiganĩte. Werũ wa Mwangi tutirihire na ici. Waki wa thukuru wa kothi cia moko mwena wa Mang'u Gatundu ya Rugongo riu ni ukwambĩrĩria mweri wa gatandatũ. Thukuru ũyũ ũgwakwo harĩa thukuru wa mũthingi wa St Francis Wale. Mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kũrũria akiuga atĩ nĩ ũkũhotithia mbeca nyingĩ cia gĩthomo cia Gatundu ya Rugongo kwaga gũthiĩ mathukuru-inĩ mangĩ ta ũrĩa kũrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Wa June nĩ tũkaiga hamata ĩno harĩa Mang'u harĩa hararĩ na thukuru ya St Francis Primary School nĩguo twambie gwaka college ĩyo, na nĩ tũretĩkia atĩ mũthenya ũcio wa kũigĩrĩra ihiga inyuothe nĩ mũgoka. Twamwĩta nĩ mũgoka. Akiaria hĩndĩ ya kũrekereria ceki cia basarĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 72 kũrĩ arutwo 10,120 a mathukuru ma secondary, college na university, Kũrũria augĩte nĩ ongereire kĩgĩna gĩkĩ kumana na namba nene ya aciari arĩa makoretwo magĩtũma mahoya ma basarĩ cia gĩthomo. Ciana ciothe nĩ ciana 10,120. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ na mũgeni wa gĩtĩo Mama Simba nĩ twarekereria ciringi mirioni 72 na 922,607. Karuheni. Ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akĩũria mũingĩ gwĩthema kũgena na ngero nĩ ũndũ wa mũrũgamo wa mũndũ wa gĩũteti. Rekei we compete na honesty na kwaria ũrĩa mũndũ arenda gwĩka, no mũndũ ndũkanagũthe mũndũ ũngĩ kana ũmũitĩrĩria aci kana ũmũrage atĩ nĩ ũndũ atĩ ndaraiga ũrĩa ũrĩa. Ĩtinyo mwena kura, ĩtinyo mũkaheana, ndũkarute mũndũ ũngĩ muoyo tondũ mũtiraiga ũndũ ũmwe. Gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nao nĩ morĩtio gwĩthema na wanangi wa biacara ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano, amu andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte akũrũ nĩ mĩeke ya mawĩra. Mũndũ wendagĩra mũciari wendagĩra mwana wake ũru. Twarie na ciana citũ cia anake tondũ nĩ cihinyĩrĩirio mũno. Mũmere hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ mahota kũgĩa na biacara makahingũra, rĩrĩa kwagĩa na mũgomo tugatiga gũcina indo cia andũ aitũ tondũ indo icio nĩcio ciana citũ ithiaga gũthũkũma mũkahota kũreherwo kĩndũ kana tiguo, nĩgetha tũhote gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, na koguo mũmarĩrie tutikae gũthiĩ tũthũkie ithuĩ enyewe tutigwo tukĩrĩra. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Gatundu ya Rugongo nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia.